wageni wote ambao wameabudu na sisi mara ya kwanza wasimame. Kama ni mara yako ya kwanza kuabudu na sisi, haki simama. Oh my God. Kanisa, angalieni wageni. Angalieni wageni. Kanisa na mukahura mokota dwaru. Wageni, angalieni vile wageni ni wengi. Let us celebrate our visitors. Tuwapigie makofi. Na kama umekaa karibu na mgeni, stand up and do the necessary. Kama umekaa karibu na mgeni, on behalf of your bishop, stand up and do the necessary. For the first time, nidake na mwanone kuona Hana Mbethe. Hana Mbethe nilikuwa nahubiria mama yake Gatundu. Na mimi sijawahi muona kwa miaka 5. Na ameweka pesa za kanisa ya online miaka 5 na ndiye ndakuona. Kawimutha katia. Nikwenda mudu. Ati ndugacoke Dubai. No hikio twarwo Kandara. Nimefurahi sana kukuona. You are a very respectable woman. Unaniheshimu, unaniangalia na kuniandikia messages kujua vile kanisa linaendelea, na ni wake na pesa ile udumagira. Lisito walete kulu. Unaona vile kanisa ni maridadi. Amen, amen. Na wikarange wa kanitha no ndikora we hana uguo tha mugwanja heka na nuthu heka ni tukuhingurira henge uka jikete maundu manene muno Hana na Ngai akurathime ni kunyitirira man of God. Amen. Our patron jitikiria gucokeria ngatho mwina my chairman korwo he kindu ndagiire ni athuri eri mofa mumuthi okiria njirite kuria office okiria njirite ni tuthiete wega na ni ndimwiraga athuri eri ni andu aria itangenda ku lose thiini wa kanitha uyu. I cannot afford to lose this man. Majitaga ona the bishop makajariria ta mwana wao ni misa gafafa gathi kwa Mesa Charles, and mumekuwa watu wa maana sana na muthina mbere na kundara o uguo mundu arite mundu ari uguo mugumaga mutigatige nguma ifyu. Na jana Mofam alisimamia wewe sana wakiwa na Mama Ken. Mama Ken, Mungu akubariki, umepeleka the Tabithas vile inafaa na wathie gancira kau uthiete ni tugugutua matoroni wa kanitha wathie o uguo thiete ndikumakaga na muthuri waku ni chairman kat chairman ndiroraga mundu na kuhika ndoraga leadership skills. Na jana mulisimamia kanisa vizuri sana kule Nyandarua the Tabithas, Mungu awabariki, murathiete wega muno kugitira kanitha na guthakara. Umepeleka hawa watoto vizuri na tone magutiite nginya Nyambura na Meri ine nginya Meri tarugama atwikite gatumia gakindiriku nginya gakanora kena makai ine na ni Gatabitha kau na gaturitwo ni mutumia uyu ucoke ucagure atumia angi guku ega umatonyie ndudu ya Tabithas nigetha kigongona giki githie na mbere na kuheo gitio. Nimefurahi sana sana sana. My wife Reverend Joy, Ngai akurathime, guhikitie miaka 10 no rio na chama ni unyitiriire wega na wi mutumia muge, and haria wabati gukwira ngoro ndwakwire ngoro. You are a good woman. Sasa igeje gucokeria ndo ngatho nguthi uguo ndire ndigire hau nega na metiketie na mena kirigiriro mwaka uyu ngi maundu mao ni megucenjia. Iyukia ikirathimo kiu thiini wa ritwa ria Jesu. Ndainire mwagiwa atiriri, and it was my testimony. Nikuhoya gwa wira ngaremo gwitia magikugana nindikiragiro ki nimeciria kuguthana mutwe wakwa ndarikia wira gucoka ndore nako mathie kuhora ndikujane heho
tikugane othoire ni mothe wakwa tari urakinyira ndaguthaitha tundokeria muthenya ucio utungu niguo nduma itumanaga kihana thina ikiragirwo ntuku na riũa rĩara kĩroko gũgathera Ngai wakwa nginyĩria kĩroko gĩakwa. When I sang that song, I was at a very low moment of my life. No ihoya rĩrĩa ndahoire ũmũthĩ nĩ rĩacokirio nĩ Ngai atĩ nĩ hotaga kũnyita thimũ yakwa ngahe mũndũ 50,000 andithĩne. Ngai arogũkinyia level ĩyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai aromũrokeria kĩroko kĩanyu. Gĩai na kĩrĩgĩrĩro atĩ kĩroko nĩ kĩroka. Kĩeha na thĩna nĩcio tuko. No kĩroko gĩoka maũndũ nĩ macenjagia. Arĩa thaa ici mũrona ta mwĩ nduma-inĩ ya mũtũrĩre Ngai aromũrokeria kĩroko kĩanyu. Arĩa mũrona mũcingimanĩirwo nĩ maũndũ Ngai aromũrokeria kĩroko kĩanyu. Arĩa mũrarigwo ngoimĩrĩra nako Ngai aroreka mumĩrĩre kũrĩa kwariĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ugai thĩinĩ wa Kristo ndĩna kĩrĩgĩrĩro. Nĩ njũĩ wega thũ ciakwa na ciaingĩha kĩeha ihoru ciandigicĩria guoko-inĩ gwake ndĩna kĩrĩgĩrĩro. Nĩ njũĩ wega thũ ciakwa na ciaingĩha kĩeha ihoru ciandigicĩria guoko-inĩ gwaku ndĩna kĩrĩgĩrĩro. Tarora ũcio mũrigainie mwĩre ndiũĩ maũndũ maingĩ no guoko-inĩ kwa Ngai ndĩna kĩrĩgĩrĩro. Praise the name of the Lord. Reke ndĩkie na gũthoma ibuku rĩrĩ. Philippians chapter 1 verse 6. Philippians chapter 1 verse 6. Being confident of this, that he who began a good work in you will carry it to completion until the day of Jesus Christ. Tomana gĩkũyũ njoroge atĩ niĩ ndĩ nama atĩ Ngai ũrĩa wambĩrĩirie wĩra ũcio mwega thĩinĩ wanyu, atĩ Ngai ũrĩa wambĩrĩirie wĩra mwega ĩro ũcio ũngĩ we wĩra mwega mwĩre wega mwĩre ona he wĩra mwega ũrathiĩ na mbere thĩinĩ waku gĩa nama. Niĩ ndĩ nama na igana menama na igana maraigua thĩinĩ wao menama atĩ niĩ ndĩ nama. I am sure that hope may you become a hopeful person that knows the truth. Gĩa na wĩtĩkio wĩna ũma atĩ niĩ ndĩ nama. No no thakarĩte mũndũ angĩ warĩ mũkũri niĩ ndĩ nama. Ago kwĩna andũ mena matani ma Ngai nĩ mere Ngai niĩ ndĩ nama. Niĩ ndĩ nama. niĩ ndĩ nama atĩ Ngai ũrĩa wambĩrĩirie wĩra ũcio mwega thĩinĩ wanyu, Ngai ũrĩa wambĩrĩirie wĩra mwega ũyũ ũkomete thĩinĩ waku kwĩna wĩra mwega ũrathiĩ na mbere. Na ndũkahenio nĩ mũndũ atĩ you are a product of mess. You are not a product of mess. There is something good that is happening in you. Andũ nĩ makũhe time. Ĩro ũcio mũrigainie give me time. Mwĩre give me time. Nĩ ũkuona wĩra ũrĩa mwega Ngai ambĩrĩirie thĩinĩ waku. Ngai wĩna wĩra mwega mũno thĩinĩ wa kanda ĩno. Kwĩna wĩra mwega mũno Ngai ambĩrĩirie na ica ikuĩ nĩ mũkuona wĩra ũcio mwega. Ndaiga atĩrĩrĩ thĩinĩ waku kwĩna wĩra mwega mũno ũrathiĩ na mbere. Andũ nĩ makũhe ihinda nĩ mekuona wĩra ũcio mwega. Ĩro ũcio nduonaga ũndũ mwega harĩ niĩ. Mũrore mwĩre nduonaga ũndũ mwega harĩ niĩ. Mwĩre nĩ njũĩ gũtirĩ ũndũ mwega wonaga thĩinĩ wakwa. Mwĩre ona rĩu ndũra notice nĩ nyanjĩtie kũnora. Mwĩre ona ndũra notice nĩ ndĩhakire maguta. Ndũmũinainie mwĩre wĩ matharaũ mũno mũndũ ũyũ. Mwĩre ona rĩu ndũra notice nĩ ndĩthambĩte.
mwira ona ndu a notice ne johete juire ndwire oria thongana hau urekera boundary atia mwire ona riu ndwire uyu mwire ona riu ndurona ndi mweru elo cyo muri gainye nduri undu wonaga mwega no coka oho murore omwire atiriri reke wira mwega urekiririo ni ura wawambiriirie tago majoroge wega. That verse is encouraging me. Neguthie na mbere naguo Ngai neguthie na mbere na wira ucio mwega o kinya ukarika muthenya ucio wa Kristo kinya muthenya uria wira ucio ukarika. Ndahoya Ngai angikorwo wira ucio mwega nduri uroneka ni aurikiririe rita riri. May he come to complete it. Kai Ngai atangirikia wira ucio mwega uyu tugage twina gitonga gitagwo atia Shiko. Kai Ngai atangitua gaka ka millionaire for the first time kaheana gongerekano nako akorino ni magire indo. Kai gaka gatangia kafurati andu moigage atiriri kai mundu munini angigia wira ucio mwega ndukirike thiini waku angikorwo pio Ngai ni ambiririe wira mwega thiini waku arourikia wega na ndakwira andu amwe guku marikirio wira ndukumamenya andu amwe guku marikirio wira ndukumamenya andu amwe marikirio wira guku ndoiga andu acio ndukumamenya andu acio ni ndi Ngai ari wira-ini wa kumatura no ko muikaranitie na millionaire nduramenya reke wira uria mwega urike thiini wow andu amwe ndukumamenya guku otore mandiko moigite we ndugakomba urikombagira nduriri wira ucio mwega urorika. May that good work that Jesus began in you come into completion. Ngai arorikia wira uria mwega thiini waku wone andu ni metere ni urahona we wina ndwari hona wira ucio mwega ni urike thiini waku ero ucio ungi hena wira Ngai arenda kurikia wira Ngai arenda kurikia ndumwire very soon Ndumoina inye mwire ndujaririe wega gakuhe lift ndujaririe wega gakuhe lift Zogyo mwire mundu ni ujiraga muno we mundu ni ujiraga mwire ndujaririe wega gakuhe lift haya mwire January ne gukura mwire stage ndagukora na lecoka urio cio ngitonie ndiragea murie uraria atia kani itekugia. Praise the name of the Lord. Maundu maria mega Ngai anengagiriria andu ake wira mwega ukoneka ni moke. Wageni wote ambao wameabudu na sisi mara ya kwanza wasimame. Kama ni mara yako ya kwanza kuabudu na sisi haki simama. Oh my God. Kanisa angalieni wageni. Angalieni wageni. Kanisa na mukahura mokota dwaru. Wageni angalieni vile wageni ni wengi. Let us celebrate our visitors. Tuwapigie makofi. Na kama umekaa karibu na mgeni, stand up and do the necessary. Kama umekaa karibu na mgeni, on behalf of your bishop, stand up and do the necessary. For the first time, nidake na mwono kuona Hana Mbethe. Hana Mbethe nilikuwa nahubiria mama yake Gatundu. Na mimi sijawahi muona kwa miaka 5. Na ameweka pesa za kanisa ya online miaka 5 na ndiye ndakuona. Kawimutha katia. Nikwenda mudu. Ati ndugacoke Dubai. No uhiki otwarwo Kandara. Nimefurahi sana kukuona. You are a very respectable woman. Unaniheshimu, unaniangalia na kuniandikia messages kujua vile kanisa linaendelea na ni wake na pesa ile udumagira. Lisito walete kulu. Unaona vile kanisa ni maridadi. Amen, amen. Na wikarange wa kanitha no ndikora we hana uguo thaa mugwanja heka na nuthu heka ni tukuhingurira he ngiuka njikite maundu manene muno hana na Ngai akurathime ni kunyitirira man of God. Amen. Our patron jetikiria gucokeria ngatho mwina my chairman korwo he kindu ndagire ni athuri eri mofa mumuthi okiria njirite kuria office okiria njirite ni tuthiete wega na ni ndimwiraga athuri eri ni andu aria itangenda ku lose
thĩinĩ wa kanitha ũyũ. I cannot afford to lose this man. Manjĩtaga ona ndĩ bishop makanjarĩria ta mwana wao. Nĩ misaga baba ngathi kwa Mr. Charles. And mumekuwa watu wa maana sana. Na muthi na mbere na kundara. O ũguo mũndũ arĩte, mũndũ arĩ ũguo. Ũguo mũngũmaga mũtigatige, ngũmai biũ. Na jana Mofam alisimamia wewe sana. Wakiwa na Mama Ken. Mama Ken, Mungu akubariki. Umepeleka the Tabithas vile inafaa. Na wathiĩ gacĩra kau ũthiĩte. Nĩ tũgũgũtua matoroni wa kanitha. Wathiĩ o ũguo ũthiĩte. Ndikũmakaga na mũthuri waku nĩ chairman kat chairman. Ndiroraga mũndũ na kũhika. Ndoraga leadership skills. Na jana mulisimamia kanisa vizuri sana kule Nyandarua. The Tabithas, Mungu awabariki. Murathiĩte wega muno. Kugitira kanitha na guthakara. Umepeleka hawa watoto vizuri. Na tondũ magũtĩĩte nginya Nyambura na Meri, ina nginya Meri tarugama gatuĩkĩte gatumia gakindĩrĩku nginya gakanora kena makai ine na nĩ gatabitha kau na gaturĩtwo nĩ mũtumia ũyũ. Ucoke ucagũre atumia angĩ gũkũ ega umatonyie ndundu ya Tabithas nigetha kigongona gĩkĩ gĩthiĩ na mbere na kũheo gĩtĩo. Nimefurahi sana sana sana. My wife Reverend Joy, Ngai akũrathime. Ngũhikĩtie mĩaka 10 no rĩo na cama. Nĩ ũnyitĩrĩire wega na wĩ mũtumia mũgĩ, and harĩa wabatiĩ gũkwĩra ngoro ndwakuire ngoro. You are a good woman. Sasa ingĩanjia gũcokeria andũ ngatho ngũthiĩ ũguo ndĩre ndigĩre hau. Nĩigana metĩkĩtie na mena kĩĩrĩgĩrĩro mwaka ũyũ ũngĩ maũndũ mao nĩ megũcenjia. Iyũkiai kĩrathimo kĩu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ndainire rĩmwe ngiuga atĩrĩrĩ, and it was my testimony. Nĩkũhoyagwo wĩira ngaremwo gwĩtia, magĩkũgana nĩ ndĩkiragĩro ki, nĩ meciria kũgũthana mũtwe wakwa, ndarĩkia wĩira gũcoka ndore nakũ, mathiĩ kũhotha ndĩkũnjane heho, na mwathi wakwa ti kuga nĩ ũthũire, nĩ mũthĩ wakwa tarĩ ũrakinyĩra, ndagũthaitha tundokeria mũthenya ũcio, ũtukũ nĩguo nduma ĩtumanaga, kĩhana thĩna ikĩragĩrĩrwo ũtukũ, na riũa rĩara kĩroko gũgathera, Ngai wakwa nginyĩria kĩroko gĩakwa. When I sang that song, I was at a very low moment of my life. No ihoya rĩrĩa ndahoire ũmũthĩ nĩ rĩacokirio nĩ Ngai atĩ nĩ hotaga kũnyita thimũ yakwa ngahe mũndũ 50,000 na ndithĩne. Ngai arogũkinyia level ĩyo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngai aromũrokeria kĩrogo kĩanyu. Gĩai na kĩĩrĩgĩrĩro atĩ kĩroko nĩ kĩroka. Kĩeha na thĩna nĩcio tukũ, no kĩroko gĩoka maũndũ nĩ macenjagia. Arĩa thaa ici mũrona ta mwĩ nduma-inĩ ya mũtũrĩre, Ngai aromũrokeria kĩroko kĩanyu. Arĩa mũrona mũcingimanĩirwo nĩ maũndũ, Ngai aromũrokeria kĩroko kĩanyu. Arĩa mũrarigwo ngoimĩrĩra nako, Ngai aroreka mumĩrĩre kũrĩa kwariĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ugai thĩinĩ wa Kristo ndĩna kĩĩrĩgĩrĩro, nĩ njũĩ wega thũ ciakwa na ciaingĩha, na ihoru ciandigicĩria, guoko-inĩ gwake ndĩna kĩĩrĩgĩrĩro, nĩ njũĩ wega thũ ciakwa na ciaingĩha, na ihoru ciandigicĩria, guoko-inĩ gwaku ndĩna kĩĩrĩgĩrĩro. Tarora ũcio mũrigainie mwĩre ndiũĩ maũndũ maingĩ, no guoko-inĩ kwa Ngai ndĩna kĩĩrĩgĩrĩro. Praise the name of the Lord.
Nekedekia na kuthoma ibuku riri. Philippians chapter 1 verse 6. Philippians chapter 1 verse 6. Being confident of this, that he who began a good work in you will carry it to completion until the day of Jesus Christ. Thomana gikujoroge ati nie dinama ati Ngai uria wambiriirie wira ucio mwega thiini wanyu ati Ngai uria wambiriirie wira mwega irocio we wira mwega mwire wega mwire ona he wira mwega urathie na mbere thiini waku gia nama nie dinama naigana menama naigana maraigwa thiini wao menama ati nie dinama. I am sure that hope, may you become a hopeful person that knows the truth. Giana wetekio wina uma ati nie dinama no no thakarite muda gawale mukuri nie dinama agokwe na andu mena matani ma Ngai ni mere Ngai nie dinama nie dinama ati Ngai uria wambiriirie wira ucio mwega thiini wanyu Ngai uria wambiriirie wira mwega uyu komete thiini waku kwena wira mwega urathi na mbere na ndukahenio ni mundu ati you are a product of mess. You are not a product of mess. There is something good that is happening in you. Adone makohe time. Erozo muri give me time. Give me time. Mwere give me time. Give me time. Ni ukuona wira uria mwega Ngai ambiriirie thiini waku. Ngai wina wira mwega muno thiini wa Kadeno kwina wira mwega muno Ngai ambiriirie na ica ikue ni mukuona wira ucio mwega ndaiga atiriri thiini waku kwina wira mwega muno urathi na mbere andu ni makohe ihinda ni mekuona wira ucio mwega. Amen. Ero ucio nduonaga undu mwega harini murore mwire nduonaga undu mwega harini mwire ni njui gutiri undu mwega wonaga thiini wakwa mwire ona riu ndura notice ni nyanjitie kunora mwire ona ndura notice ni ndihakire maguta ndumuinainie mwire wi matharau muno mundu mwire ona riu ndura notice ni ndithambite mwire ona riu ndura notice ni njohete njuiri ndwire uria thongana hau urekera baudari atia mwire ona riu ndwire uyu mwire ona riu ndurona ndi mweru ero cio murigaini nduri undu wonaga mwega no coka oho murore mwire atiriri reke wira mwega urikiririo ni uria wambiriirie. That verse is encouraging me. Neguthie na mbere naguo Ngai neguthie na mbere na wira ucio mwega o kinya ukarika muthenya ucio wa Kristo kinya muthenya uria wira ucio ukarika. Ndahoya Ngai angikorwo wira ucio mwega nduri uroneka ni aurikiririe rita riri. May he come to complete it. Ngai atangirikia wira ucio mwega uyu tugage twina gitonga gitagwo atia Shiko Ngai atangitua gaka ka millionaire for the first time kaheanagwo ngerekano nako akorino ni magire indo Ngai gaka gatangia kafurati andu moigage atiriri ikai mundu munini angigia wira ucio mwega ndukirike thiini waku angikorwo pio Ngai ni ambiriirie wira mwega thiini waku arourikia wega na ndakwira andu amwe guku marikirio wira ndukumamenya andu amwe guku marikirio wira ndukumamenya andu amwe marikirio wira guku ndoiga andu acio ndukumamenya andu acio ni ndi Ngai ari wira-ini wa kumatura no ko muikaranitie na millionaire nduramenya reke wira uria mwega urike thiini wow andu amwe ndukumamenya guku otore mandiko moigite we ndugakomba urikombagira nduriri wira ucio mwega urorika. May that good work that Jesus began in you come into completion. Ngai arorikia wira uria mwega thiini waku wone andu ni metere ni urahona we wina ndwari hona wira ucio mwega ni urike thiini waku
ero cio ngi hena wira Ngai arenda kurikia aya ndumwire very soon ndumoina inye mwire ndunjaririe wega ngakuhe lift ndunjaririe wega ngakuhe lift coke mwire mundu ni unjiraga muno we mundu ni unjiraga mwire ndunjaririe wega ngakuhe lift haya mwire Januari ni gukura mwire stage ndagukora nawe coka urio ucio ngi to nie ndiragea murie uraria atia kani itekugea. Praise the name of the Lord. Maundu maria mega Ngai anengagiriria andu ake wira mwega ukoneka ni moke.